Aikari a Embu nĩ marageire na mweke wa gũthomithio maingĩ megiĩ mũrimũ wa kansa, na oho marathũrimwo mũrimũ ũyũ hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi. Hĩndĩ ya ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Tenri Embu, na arigitani arĩa maratungatagĩra mũingĩ a kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩ maroririe mũingĩ gwĩtĩkagĩra kwĩyumĩria na gũthiĩ thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩguo gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, kuonanĩrio ikinya rĩa mbere rĩa kuuhonia. Huwa watu wakiambiwa ama daktari wakoeleza uko na kansa, ile kitu inakuja kwa kichwa wagonjwa huwa ni nitakufa. Ni ugonjwa watu wanaogopa sana, lakini ugonjwa wa kansa inaponyeshwa kama ugonjwa zingine. Wengi wameconfess hapa, wakasema walikuwa na kansa, ikajulikana mapema na wakapatiwa matibabu na wakapona. Arigitani aya maugĩte namba nene ya Kenya matithiaga gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, na kũrĩa ingĩ imenyekanaga rĩrĩa ĩrĩ stage 3 na 4, ũndũ ũrĩa ũritũhagia kũmĩrigita. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio ũngĩona imwe cia ndariri iria marathomithirio, mũndũ amathio ũtungata wa ũrigiti tene. Kukuwa na shida ya kuenda haja ndogo, kwa mfano usiku unapata mtu anaenda haja ndogo mara mingi sana, mara kama 10 hata saa zingine 20, ama wakati mwingine akisikia ile haja ya mkojo kupita inakuja hauwezi shikilia. Tibabu yote ya kansa ni muhimu screening. Kama wewe mwanamke unajiangalia kila siku, ukiona tofauti yote kwa matiti, either inaweza kuwa rangi, inaweza kuwa size imekuwa kubwa zaidi, ama ni uvimbe ndani, ukipimwa ujulikane uko na kakitu, fuatilia daktari. Atongoria arĩa marekinyĩtie makĩũria thirikari kwambia tabarĩra ya ũnyitanĩri gatagatĩ ka thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na thibitarĩ cia thirikari nĩguo na andũ arĩa matehotete thĩinĩ wa counties mone ũrigiti matekũrĩha ngarama nene. Nataka serikali ya county, governor na private kama Jimmy wawe na partnership, kwa sababu kile muhimu ni watu wananchi. Tulienda shule tukasoma, na kwa hivyo sasa ni tusaidie community, wale wako na shinda wasaidike, wapone, na ndio Mungu aweze kutubariki. We are offering service to mankind, and service to mankind is service to God. Ũtungata ũyũ wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrakinyanĩire nĩ ũnyitanĩri wa thibitarĩ wa Tenri Group of Hospitals na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.